Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ciothe na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai. Na ũmũthĩ nĩ ta twatinda mũciĩ tondũ tukiuma nawe kĩroko, nĩtuoka nawe Jambo Radio, na rĩu twacokera na twacoka rĩu twakĩgĩa nawe live mathaa ma thaa 4. Ũguo rĩu ũmũthĩ twatinda mũciĩ. Leo ni kama dadi ameshinda nyumbani, hakutembea sana. Ona ndio agĩtinda mũciĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na ndũgatũreke tũthinĩkanio nĩ thĩ ũrĩa ĩbangĩte. Ndũkareke tũthinĩkanio nĩ andũ ũrĩa matũbangĩire. Ndũkareke tũhukio na tũng'ũrio nĩ ũrĩa mũũru. Twĩ moko-inĩ maku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩthurĩire na ũkeyamũrĩra. Nĩ thengio Ngai.
nĩ thengio Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa YouTube, twĩ thĩinĩ wa Facebook, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Tũrathimĩre haha Mwathani Jehova, na ndũkae kũirio ngoro nĩ mawaganu maitũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ mahĩtia maitũ, ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ ndĩani na ma nyamũ ndĩani. Twĩ harĩwe tũgĩgũthaitha tondũ nĩ tũrenda kũmenya kiugo gĩaku, no mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩthahagia ũgatũraihĩrĩria, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkaga mawaganu ũgatweherera. No Ngai, tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ya mũrũguo Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Jesũ mũtharaba mwega, Jesũ mũrĩithi mwega, Jesũ gĩtugĩ kĩega, Jesũ mũtwarĩrĩria. Marĩtwa mothe marĩa magĩrĩire ũhonokio-inĩ nĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Rathima athuri aya aitũ, rathima ciana ici citũ, rathima anake aitũ na airĩtu aitũ, ona ciana citũ cia ngenge. Rathima atumia aitũ. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ me guoko-inĩ gwaku, andũ othe me guoko-inĩ gwaku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩ guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩa Theophilus TV gĩ guoko-inĩ gwaku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie na wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Jehova, wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ ũtũtunyũkithagia Jehova. No Ngai, wĩ Ngai ũiguaga tha na ũgacokeria andũ ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, reke wĩhokeku waku wonekane. Ndũkareke andũ matunyũkithio iheo iria mahetwo nĩwe, ndũkareke imagagie kana imanyarire, no reke itũgĩrithie wĩra waku na ciambararie wĩra waku, na hinya waku wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa mwene thayũ, rĩtwa rĩa mwene hinya, rĩtwa rĩa mwene ũhoti rĩrwambarara mũno. Ũtukũ wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie na ataki ciothe cia ndaimono, tũgetigithũkania na iroto ciothe cia Saitani, maroho mothe marĩa moimaga kusimu metuĩte athuri na metuĩte atumia, magoka gũthũkia mĩĩrĩ ya andũ aku. Nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrĩithi mwega na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩu Mwathani, nĩ tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũrorete kũingĩra chapter 20. Nĩ ndetia ũũgĩ na ũgitĩri waku, tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩaku, nĩ kiugo gĩaku, tũgitĩre tũgĩgĩthoma. Na nĩ tondũ wa kũrĩa tũgereire, nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa tũgereire, nĩ tondũ wa ibuku rĩa Jeremia na Danieli. Jehova, nĩ thengio. No rũgendo rũritũhaga rũgĩthira, tũhũthĩrie tũrĩkĩrĩrie wega. Nĩ thengio Mwathani, rĩrĩa wanguũrĩirie na ũkĩnjĩra nĩ mabuku marĩa tũrathoma maratũgereria mwaki-inĩ. Nĩ ndakenire na ngĩiganĩra, na ngiuga ndigũtigithĩria, na ngĩkwĩra ndikweherera, ngũtigĩrĩra nĩ ndoimĩria mbere no nyitĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega meciria-inĩ makwa, nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega ngoro-inĩ ĩno yakwa. No nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũgeretie kũgariũrwo na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, na ũgakorwo wĩ Ngai witũ. Ti itherũ andũ aingĩ nĩ mekũerewa na nĩ mekũ-understand nĩ mabuku marĩa twanyitire manatũgereria ruo-inĩ, manatũgereria thĩna-inĩ, no nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ti rũgendo rũkoretwo rwĩ rũhũthũ, ti rũgendo rũkoretwo rwĩ rũhũthũ Mwathani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno, nĩ ngũgũtĩĩa we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mahanda ma ngatho,
Nindagucokeria ngatho. Ngai wakwa mwathani wakwa nindagutia muno. Ni thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ni thengiũ nĩ tondũ nĩwaririe na mũgambo mũnene, ũkĩnjarĩria na mũgambo waku, atĩ mabuku maya tũrathoma, Jeremia, Danieli, Kũguũrĩrio, Sefania, nĩmo megũtũthingithia. Tondũ Saitani ndaretĩkia na ndarĩ hĩndĩ agetĩkio, na ti mwĩtĩkia Saitani. Wĩtĩkio nĩ wa Jesu Kristo, wĩtĩkio nĩ wa araika Ngai, wĩtĩkio nĩ wa Jesu witũ, wĩtĩkio nĩ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũrĩa guothe tũgereire, tondũ nĩ tũhĩgĩte. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũtigithũkanĩtie na amwe arĩa marĩ aitũ, nĩ rĩtũtigithũkanĩtie na arĩa twambĩrĩirie rũgendo nao, na nĩ rĩtũmĩte maũndũ maingĩ mũno moimbũke. Nĩ kũiganĩrĩirwo igenyo, nĩ kwarĩtio maũndũ maritũ, nĩ tũhakĩtwo ndoro, no ngakena nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ngakena nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ngakena nĩ tondũ ũtũrĩte wĩ Ngai, ndũrĩ wacenjia. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩgerithĩirie kanitha nginya na Shekapu-inĩ. Jehova nĩ rĩgerithĩirie andũ aku ruo-inĩ. No ngagũtĩĩa tondũ nao nĩ maiguĩte, nĩ mamenyete, nĩ mataũkĩtwo, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndaririe mũgambo ngĩmera nĩ mũrĩtaũkwo thutha-inĩ kĩrĩa kĩrarũo nakĩo, nĩ mũrĩtaũkwo thutha-inĩ kĩrĩa kĩroi njugũ. Jehova, aingĩ ao nĩ mataũkĩtwo rĩu, aingĩ ao nĩ mamenyete rĩu, aingĩ ao nĩ maiguĩte na nĩ meyoneire. Na aya meiguĩire, aya meiguĩrĩire, aya meyoneire, aya metaũkĩirwo, Jehova ndũkamatunyũkithie mũtirima, ndũkamatunyũkithie mũthĩgi, ndũkamatunyũkithie wega waku, ndũkamatunyũkithie, ndũkareke matunyũkio iheo irio mahete. Nĩ kũrĩ mambĩrĩirie kũhunjia online, o thigithigi-inĩ ici, o ruo-inĩ rũrũ, o thĩna-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ andũ maciarĩkĩte online. Gũtiramakania nĩ aigana, na no atĩ we wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ megũciarĩka tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ ndiĩhingĩrĩrio ũndũ ona ũrĩkũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndĩ na ũndũ wa gũkwĩmbararia mũno na wa gũkwĩnyihĩria mũno, na wa gũgũcokeria ngatho mũno, atĩ nĩ kũrĩ o ũmwe tu umĩrĩte, na nĩ aroiga Jesu nĩ mwathani mĩtambo-inĩ, rĩera-inĩ, na no iritũ, to ihũthũ, no arahunjia online, na ndaraga andũ erĩ kana mũndũ ũmwe. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona angĩaga gũthikĩrĩrio, rwĩmbo rwainwo no nginya rũgathikĩrĩrio. Rwĩmbo rũrũ maraina, kĩhunjio gĩkĩ marahunjia, no kĩrĩthikĩrĩrio, na no kĩrĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ arĩa mohetwo, no kĩrĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ arĩa ũrenda. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, makĩria gĩtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Niĩ nĩ ngũtĩĩte na ngakwĩnyihĩria mũno, na ngambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Jehova mũthamaki ũrĩ tha, mabuku maya nĩwe ũtũhete ũũgĩ wa kũmathoma na kũmataũra, nĩwe ũtũnyitĩte guoko. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, gatagatĩ-inĩ ka matu-inĩ marĩa matũiguĩte na matũthikĩrĩirie. Naguo kanitha waku wa Theophilus reke wongerereke, reke ũtaranĩrio hamwe na kanitha ũrĩa ũkũgĩa na hinya mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana ndĩ muoyo kana ndirĩ muoyo, kana andũ nĩ magakorwo me muoyo kana matarĩ muoyo, we ũrĩithagia, rĩithia kĩgongona gĩa Theophilus Church. We ũmenyagĩrĩra, menyerera kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩ tondũ nĩ tũhandĩte Mwathani na nĩ tũhandĩte kiugo gĩaku. Nĩkĩo gĩgũtũũra kĩrirũkaga, nĩkĩo gĩgũtũũra kĩaragia, nĩkĩo gĩgũtũũra gĩthamakaga thĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtihandĩte kĩgongona gĩkĩ na ngumo, ndihandĩte kĩgongona gĩkĩ na igweta, ndihandĩte kĩgongona gĩkĩ na mbeca, ndihandĩte kĩgongona gĩkĩ atĩ nĩ tondũ ndĩ na mĩgũnda na thahabu na betha. Handĩte kiugo gĩaku niĩ, handĩte ũnene waku, handĩte wĩhokeku waku, handĩte andũ aku mathirwo nĩ guoya mahote gũkũhunjia. Ĩno nĩ mbeũ handĩte. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njage kũgetha maciaro ma wĩra ũyũ, ndũkanareke thinĩkanio. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
riu tweiga moko-ini maku tugithie na mbere na wira uyu tugithie na mbere na guthoma mabuku maku ni thengio ni hau tukinyitie ni thengio ni hario twerekeirie ni njui ni ugutumiriria wega-ini muingi Jehova kigongona giki gia Theophilus Church ndikihandite mithingi-ini ya uiru ndikihandite mithingi-ini ya rumena ndikihandite mithingi-ini ya ruthuro ndikihandite mithingi-ini ya mwitio Jehova no ciana iria tuciarite ciana iria ciarite no ciana ta iria ingi ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirotugira muthuri uria waciarite ihe igiri aciarire umwe na agipatithia gitwo prodigal son nowe wamuhete ugi nowe wamuhete umenyo nowe wamuhete utonga uguo ciana citu ona cio ci moko-ini maku cia kiroho na ndukareke Ngai kigongona kiama ciana ici igathinikanio ni uthamaki wa nduma lekio na matua kuma wega-ini waku Jehova magacokio ni kiugo giaku magacokio ni roho waku mutheru liera kiria njiarite na njira ya kiroho thiini wa ritwa ria Jesu liera mwathani liera ariothe njiarite na njira ya kiroho ritwa riaku rirotugira wira-ini uyu ni uciarikite maundu maingi na wewe Ngai ndacokia ngatho uranjirire ngina igongona ria ngatho ukindirikania wira uria urutikite na uranjira kwi wira urutikite na ati niwe werire Jeremia akwandikire maundu maria wambiriirie kumwariria kuma hindi ya muthamaki Josia ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio muriithi uritha ni thengio mwene uhoti ni thengio Ngai mwagiriru gutire Ngai ungi tawe ithui wira uyu ni ui haria twawambiriirie ni ui twambirie hindi ya muthamaki uriku na ni ui twi hindi ya muthamaki uriku ni ui tukuurikiriria hindi ya muthamaki uriku ritwa riaku rirotugira ni uriku tugiite ni uriku gariuranite na wira waku ritwa ria Jesu witu rirotugira urandirikanirio undu ucio no uranjira wi thiini waguo muno na ni ui na ni ukuru wa bara nigetha wira uyu tigirire ni wagacira ritwa riaku rirotugira muno ndakwambararia muno ndagutugiria muno ni tondu we niwe Ngai tukiingira thiini wa kuguririo 20 itikira kuingirania hamwe na ithuĩ itikira kwambaniria hamwe na ithuĩ itikira gutuhe ugi no menyo no tuheo tauku no kindiria mwega ni thengio ni tondu wa kirindi giki andu aya ndanakorwo itari kuo na makanyitirira wall matire maga kuingira thiini wa mahoya-ini ma hwaini ona kana ma rucini na aria mangikorwo magagire aria mangikorwo morurire Jehova ndahera mawihia na mawaganu mao ndaria kirathimo iguru riao aria makindiritie makiririirie wega-ini waku makiririirie hotani-ini waku makiririirie kiugo-ini giaku ritwa riaku Jesu kigongona kia manitheru makiririirie wira-ini uria wambiriirie ni thengio ni tondu gutingia gomwe kaneri manakiririria managa guthangania managa Ngai kigongona kia makwagaga mukimagitira ukamamenyerera no kamahe ugio na wa gucokera na magataukwo na makagĩa na revelation cia iguru muno riria repeat irekirwo na tondu wi Ngai nigenetio niwe nigenetio ni utugi waku nigenetio ni tha ciaku nigenetio ni unene waku ritwa riaku rirotugira muno ndi moko-ini maku huthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo twahoya ona twetikia na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo tugutura turumite kiugo-ini giaku twahoya twetikia na ithuothe tuge amen amen amen. Mwaki ayure jamba Jesu muraka utaka koigoro nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire muraka ri hinya ayure jamba Jesu muraka utaka koigoro nithu
takahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ũmũthĩ nĩngwenda gatũranie ciũria igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũigue we ũtaũkĩtwo atĩa, we ũnyitĩte atĩa, ũteithĩkĩte atĩa hihi. Na ndũkandĩke ũndũ ũrĩa wamenyerire kwandĩka, ndũkandĩke ũndũ wa mũtugo wandĩke atĩ nĩgetha ũthenge ho. Na ndũgacokie kĩũria atĩ tondũ wĩna kiugo gĩa kwaria kanua. Nĩ kũrĩ mũndũ waragia tondũ ena ũndũ wa kuuga, no ti ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro. Rũrĩmĩ-inĩ rwaku Ngai arũigĩrĩre kiugo kĩa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20
na no nyende kumenya kana ni uraririkana muthenya wa mbere uria twathomire ibuku ria kuguriria imwe kwari date cigana na kwari mweri cigana mweri wa kaigana na kwari mwaka uriku. Ni kwenda kumenya kana ni uraririkana riria twathomire ibuku ria Danieli, na ni kwenda kumenya twambiriirie mweri cigana na thaa cigana. Ni ibuku ria Sefania nario ni tuthomete na Ngai witu ni atuteithitie, na mabuku maya me matatu na ria Jeremia ndigugikuria mathaa mario. Ni tuthomete maundu maingi muno na ni twaraniirie nawe muno, na mabuku maya maguthambitie na magagukamura, uguo uhana tiguo wari. Bwana asifiwe sana. Na uguo koretwo tiguo rari. Wa mbere ni uthambitio kindu gitagwo guoya, no gacoka ugathambio kindu gitagwo urimu. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha na ndukangue uru muno na mwana wa ithe witu, tondu uira wa mani atiriri ni uthambitio urimu. Alafu mabuku maya ni mathondekete uthu gatagati-ini gaku na arata aku, tondu ni mathondekete ngarari, na uririkane ngarari ni mandiko, tondu mandiko moigite muthuri ni agakorwo na ariu aigana, eri makarari atatu kana atatu makarari eri. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe ni umonete. Hallelujah. Uguo no nyende kumenya kana ni uraririkana haria twambiriirie muthenya wa mbere guthoma ibuku ria kuguririo, na ni kwenda kumenya kana ni uraririkana muthenya wa mbere uria twathomire ibuku ria Danieli. Bwana asifiwe sana. Na ni ui andu mathambitio na magethamba. Weri ona utangira kihoithirie handu nduri ndungirekire kiugo kia Ngai ona tarakimenyaga guthoma, ona takiri version emwe ya Bible ona ukoto ya kuguririo kwaria mari no ukihote kuguri ibuku ria kiambiririe imwe na uge uri okuga uria yugite, no uhote kuingira thiini wa ibuku ria Johana 3, no uhote kuingira thiini wa Efeso inyua ciana athikagirai aciari anyu. Uguo ni kuri na wira murutiku, no wira uyu ndukareke Saitani autue wa tuhu, ndukareke Saitani atue wira uyu wa tuhu. Wira uyu aingi ni magereire ho na makenda gutugirio muno, tondu uguo niguo kuguririo ihana. Ndamathi umenye ni endaga gutugirio. Uguo mundu wothe wendaga gutugirio ari archbishop, ari bishop, ari pastor, ari reverend, na mundu wothe wiheaga taito ni muthomete uhoro wa ndamathia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotunenehia muno na thii na mbere na guturirikana ni atia mutathomete. Uguo ni tui roho wa kwenda gutugirio ni wa nyamu iriku, ni tui bara iria ciothe tugerete thiini wacio ari na ithe witu. Ithuiri twikigongona kia mahoya mahoaine na marucini ni turi nondu wa gucokeria Ngai ngatho, ni turi nondu wa kwira Ngai ni thengio. O ibuku-ini riri ni ritutigithukanitie na aria twambaniriirie nao, na magatutuma uthu na makari uria mekwenda, na evidence ciao mena cio iria itumi ciao na ni ciao icio. Ona Jesu ndagirwo evidence. Bwana asifiwe sana. Na ndungigiria mundu eciria uria arenda gwiciria, tondu mundu ariona meciria make na agairwo hakiri ciake ni mwene kumumba. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Uguo ni kwenda kumenya haria twambiriirie na haria tukinyite, na unjire atiriri ni uria njikite ni kuhihwo hihitwo guoya, ni kuhihwo hihitwo wana, tondu andu mariona wana, tondu tukiambiririo ndu uyu andu monaga no ithako no itheru matingithie haraihu matingikatea na Bwana asifiwe sana.
ona nĩ ũkũririkana tũkĩambĩrĩria kũrĩa hunjia mahũrĩire thimũ makĩnjĩra kũguũrĩrio ndĩhutagio nĩ mũndũ ũguo ũreciria, na ngĩmwĩra haha mĩtambo-inĩ, na amwe makĩndĩa magĩũka nginya njatha-inĩ makĩnjĩra mũndũ wa Ngai, tigana na ibuku rĩrĩ nĩrĩgũkũnina rĩninĩte aingĩ, na ũguo nĩguo manjĩrire, na erĩa nĩ makuire nĩ corona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ makĩhurũkia ũhoro, maroho mao nĩ mahurũke. Tũkĩambĩrĩria gũthoma ũhoro wa Jeremia, ngĩkorwo nĩ diviners makĩnjĩra rĩu rĩ, anga nĩ ũratũtema mũno, anga nĩ ũreka, anga nĩ ũrathũkia mawĩra maitũ mũno, na gũkĩhunjio, na ndiamwĩrire gũkĩhunjio thĩinĩ wa itũũra rĩa njatha-inĩ rĩothe, na gũkĩhunjio makanitha-inĩ marĩa mandigicĩirie njatha-inĩ. Na mwĩhũge kanitha gaka, ũyũ mũndũ rĩ nĩ diviner ĩrĩa nene, na nĩkĩona makĩhinga mũrango rĩrĩa mararĩa na maranyua. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkorwo nĩ pastors a itũũra rĩu, na magĩkĩnjĩra join mũcemanio wao, ngĩmera ndikũjoin na ngĩrega. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgereire ingĩmwĩra tũmaũndũ tũmwe twa tũrĩa tũngorete wabici, anga ũguo roigire ta ũhoro wa Perigamo, ndikũmũhitha, nĩ warehire mbara kũndũ kũingĩ mũno, na ndiatigithĩirie, na ngĩmera tondũ ndĩrarutanĩra gwakwa ndĩrarutanĩra kwanyu rĩ, na nĩ hakinyire handũ kwĩrana tũmaũndũ twega, okorwo ndĩrakoma kanua-inĩ kanyu mũtumie, ndarenja, niĩ ndirarutanĩra kĩgongona-inĩ kĩanyu, ndĩrarutanĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai anjĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtemire makanitha mũno, kotarĩ maũndũ wonaga mega, ngĩmera nĩ kũrĩ mega na nĩ kũrĩ moru. Mũraturwo nĩkĩ, mũrararakwo nĩkĩ? Na nĩho ndoimire na mũgambo, wararakwo wehere mbere ya icembe, tondũ igiria karagita gakĩrĩme. Ũguo rĩ, nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũthaka, nĩ rũgendo rũkoretwo na Ngai, na korwo ndũigaga rekondi nĩ ũhĩtagia, na korwo ndũrĩ ũndũ ũraririkana, tũtirĩ hamwe, hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ũrĩ haha uge nĩ tũrathimĩte mũno, ndakwĩra rĩ tũrathimĩte, tani nĩ ndaturagwo nĩ haha kuma twambĩrĩrie gũthoma kũguũrĩrio ngĩmenya nĩ gũcũcũ ndogete, we rĩrĩ ti itherũ rĩho, ici ti sarakasi ndĩnacio, na nĩ njetereire ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie gwĩka thutha wa kũrĩkia ibuku rĩrĩ. Rĩambĩrĩirie na mbara, gatagatĩ-inĩ no mbara, ona kĩrĩkĩrĩro no mbara. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ handũ rĩhete peace, no na niĩ rĩ nĩ ndĩraderiva ũrĩa roho wa Ngai arandeithia. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndakorirwo nĩ athuri makanitha maigana ũna makiuga tuoka, nĩ tũrenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, nĩ tũrenda, ngĩmera nĩ ũhinga mwĩnaguo, kĩrĩa mũrenda gũtharia nĩ kĩrĩa nyambĩrĩirie, ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, niĩ hakwa nĩ rĩndeithĩtie, nĩ rĩndutĩte gũtua matua na kwaga kũmakio nĩ andũ arĩa marakwenda kana arĩa marakũmena. By the way, mũndũ ũroka kũmena rĩ, ndaramena ndaciarĩtwo nĩ Waithĩra na Nding'ũri. Mwathani arogocwo. Ũguo na ũnjũĩ ndĩ mũgima, rĩu gũka kũnja atĩ anga nĩ twamena narĩ na tũramenyanire ndĩ mũrutegi agũrĩ mwe tu rĩ, macio mangĩ mothe thate wanu meho rĩ, ũramakio nĩkĩ? Atakĩrĩ ũtũrĩte ũnyitĩrĩirio ũtũũro wakwa, ũtũũro wakwa ũtũrĩte ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai, ũtũrĩte ũnyitĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ magerete maũndũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njetereire kũigua date ĩrĩa twambĩrĩirie kũguũrĩrio, nĩ njetereire kũmĩigua na Danieli, nĩgetha tũmenye arĩa tũkũingata kanitha. Ndũkũingatwo kanitha gũkũ nĩ ũndũ ũngĩ, ũkũingatwo kanitha nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga mbuguĩro na kwaga memory. No memory nĩ tũhoyaga na ĩgacoka. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũnjĩre twambĩrĩirie mũthenya mũna, no menye kwĩ hĩndĩ twarũgamire gĩtiribũ kĩnene, mĩtambo ĩno ĩkarehe thĩna, ĩgathinĩkanio, Theophilus ĩkanyitwo ĩkohwo ĩgaikio dustbin. Inyuĩ
andu a Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No nyende kũmenya kana nĩ mũraririkana the day one ciothe niĩ ciĩ mũtwe na nginya no ũrĩa twambĩrĩirie, na ndakwĩrire nĩ kũrĩ iheo cia roho itiganĩte na nĩ kũrĩ iheo cia roho wa Ngai ikoragwo ciĩ kũraihu mũno no ũhoro wa gũthomera maũndũ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩndamwĩtĩkĩria mũcoke mabuku-inĩ manyu marĩa mwandĩkaga, na kamũira mũcoke mabuku-inĩ manyu rĩ, nĩ mũkũnjĩra na nĩ mũgũcokia kĩũria gĩkĩ, na nĩ ũkũnjĩra o nawe hihi rĩ, tondũ ti kuga atĩ we ũthiĩte maũndũ smooth, kũrĩ o challenges iria ũgereire thĩinĩ wacio, nĩ ũrumithanĩtio na kĩgongona gĩkĩ, nĩ wakĩgirio nĩ Theophilus Church, nĩ wakĩgirio nĩ Gĩthirĩ, nĩ njũĩ no mwĩrangĩtwo tũmaũndũ, nĩ kũrĩ mahũrĩtwo makobi, nĩ kũrĩ mokaga mandry prayers mehithĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩambĩrĩria kĩondo nĩ kĩega, gĩtagatĩ kĩondo nĩ kĩega kĩna Ngai, kĩambĩrĩria nĩ kĩega kĩna Ngai, kĩrĩkĩrĩro kĩondo nĩ kĩega kĩna Ngai. Na ibuku rĩrĩ no rĩkuohorete cioho-inĩ cia mũthuriguo, mũkaguo, ciana ciaku, arĩa mũciaranĩirwo na ũguo rĩrũĩte mbara mĩena yo, ũkarora ũkona no mũthuri wakwa ma nĩ mũrogi, ũyũ mũtumia wakwa ma nĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩria gũkũmithia ndaimono icio mũkahĩtania, mũndũ akaimba ta kĩrĩma. Ti kwenda nĩ kũrĩa ũrathomera. By the way, ũngĩthiĩ university ĩtarĩ na indo nyingĩ cia practical rĩ, kana secondary kana gĩthomo kĩrĩa mũgĩthomaga rĩ, no ĩgĩkoragwo na tũmathĩna, na nĩkĩo ũiguaga kũrĩa gwĩ gĩthomo kĩa igũrũ gũkĩra kũrĩa. Ĩno nĩ university ya igũrũ mũno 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 mũno, na nĩ gĩthomo kĩa igũrũ mũno Ngai witũ atũhotithĩtie gũthoma. Na nĩho Paulo hakinyirie akiuga atĩ ona korwo no ndĩtĩe niĩ rĩ, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ona nĩ korwo no ndĩtĩe nĩ tondũ nĩthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na rĩgakorwo rĩ mũtwe mũno. Ũguo na ngĩona ũndũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, nĩmenyaga nĩ kũguũrĩrio cigana, na nĩmenyaga nĩ Jeremia cigana, ngamenya ũndũ ingĩona roho wa diviners warahũka, ngamenya ũyũ erĩtwo atĩa nĩ Jeremia, atarĩirie atĩa. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ makoretwo me magĩrĩru, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩndona Gertrude Priscilla akiuga atĩrĩrĩ, I can't remember the exact date, but we started in 2022 the book of Revelation. Iyo nĩ Marks, icio nĩ Marks fulani, tondũ na nowe wagĩcokio kĩrĩ wa mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno. No rĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩthometwo mĩaka ĩrĩ rĩ, ĩyo ti ndigiri mũbatiĩ gũkorwo mũkĩheo, kana nĩ ndũ, kana diploma ya kĩrĩa ya nĩngũrie professor wa KU ndĩmũrie atĩrĩrĩ, professor tũthomete mĩaka ĩrĩ rĩ, hau tũbatiĩ kũheo? Nĩ kũrĩ mathomete mĩaka ĩrĩ, kũrĩ mathomete mĩaka ĩtatũ. Acio nĩwe ũkũnjĩra kĩrĩa tũkũmahe. Na professor nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, na Ngai akũrathime. Na nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩa mĩaka ĩrĩ, kĩa mĩaka ĩtatũ, na andũ aya othe rĩ nĩ pass. Magerera mwaki-inĩ rĩ, Ngai nĩ arareka moimĩre. Magerera ruo-inĩ rĩ, Ngai nĩ arareka moimĩre. Magerera njũĩ-inĩ rĩ, Ngai ndarareka imarindanie. Haleluya. Ũcio nĩ mũnabii Isaia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke nyone gũcokia kwa andũ nĩ rĩtũmĩte ngaga kuonaga maũndũ tarĩ kawaida, ngataũkwo nĩ mahinda ma ũrathi ũkĩhinga, na nĩngĩte na gwĩtigĩra Ngai mũno na kwaga gũconokera injiri ya Jesu Kristo despite reaction cia andũ na arata. Amen. Ũcio nĩ Gathoni. Ũcio nĩ Gathoni ũrĩa wĩtagwo Godchild, ũrĩa ũtangĩihũria nyama mũkuha. Waigua ndaigua ũrĩa ũtaihũragia nyama mũkuha, we ũkaũkunya mahiga ũgakinyia hau.
Bwana asifiwe sana. Nori nĩ ritũ nake ti ritũ na inyuĩ. Toni ndeciragia Gathoni wa Ngai nĩ kĩmũndũ kĩnene. Nĩ andũ mũtitheketie. Bwana asifiwe sana. Na o ũguo ndĩmairaga ndamona rĩ noguo nao manjiraga. Tukoragwo tũrĩ level-inĩ ya kũirana ithuothe. Haya, military aroiga atĩrĩrĩ, Revelation twambĩrĩirie Tuesday 14th September 2021. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ mũtĩri twaroiga ibuku rĩa Danieli twanjĩrĩirie na mahoya ma Danieli 6 date Danieli 6 date 26/10/20 to 29/10/26 tũgĩcoka kĩroto kĩa Danieli and date 2/11/2020. Andũ mũrari ũhoro wa mĩaka igana mĩthiru. Inyuĩ ũyũ lecturer wanyu nĩ mũkũmũrĩha goro inyuĩ. Haya, ni exact dates ndiraririkana, Ngai ndeithia memory. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra koiga nĩ rĩndutĩte ũhoro wa gũtua matua marumu na kwaga guoya ona ũngĩũkĩrĩrwo nĩ andũ ta Danieli. Revelation edutĩte ũhoro wa Revelation 12, ũhoro wa ndamathia, ndirĩ na tha na rũciaro rwa mũndũ wa nja. Bwana asifiwe sana. Yes, exact date nĩ ndĩramĩona. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na he mabuku tũthomete na nĩngwenda ũgerie college gĩthomo kĩu nĩ kĩa level ĩrĩkũ gĩ ũthomete na ndwarĩ wa gũkinya level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa Ngai rĩrĩa warutanwo nĩ mwega mũno, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ona Paulo akĩrutana rĩ, Ayahudi amwe rĩ magĩtĩkia Ngai. Ũguo matiarĩ andũ a gwĩtĩkia Ngai, matiarĩ andũ a kũrũgama handũ marute ũira, matiarĩ andũ a kũrũgama handũ moige Jesũ nĩ mwathani. Na ona makĩrwo Ayahudi amwe marĩ arũrũ nĩ tũthuri tũrĩa tũkoragwo tũnyitĩte maũndũ ma ũndũire na ũgĩcagi. Kahonoka kamwe gakandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndĩrenda ũguo roiga nĩguo ari ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩ tũrutĩte kwaria ma. Nĩ mandingĩririkana harĩa twambĩrĩirie. No he rũgendo tũkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega ndakũrire nĩ wega kwandĩkaga date. Ona andũ aya kwa nĩ ndĩmera maandĩke date na ndika nĩ maandĩkaga. Na nĩ tũgũcoka na thutha hanini mũno ũhoro ibuku rĩa Danieli. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7 kwambĩrĩria 9 tũtanaingĩra haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20. Tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ngũririkanie maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgũthiĩ ũkĩririkanaga na ũrore ibuku rĩaku kahora, na ibuku rĩa nũti rĩrĩa wanandĩka nũti ndũkanarĩte. Rĩririkanagia mũndũ maũndũ maingĩ mũno. Niĩ he maũndũ ndathomithĩtie thĩinĩ wa itũra rĩa Dodora na nĩ ndandĩkaga nũti hĩndĩ ĩyo. 2023 he maũndũ ndathomithĩtie marĩ maritũ mũno. Na nĩ ndatũraga na ibuku rĩu ngaroraga na ngakena mũno na nũti icio ndirĩ ndate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tamba twĩke atĩrĩrĩ tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 ta humbũrĩrie thĩinĩ wa Danieli 7 na ũnjĩre nĩ namba cigana. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa Danieli 7 rĩ, no ũgũthiĩ ũkĩririkanaga. Na nĩ ndakena mũno nĩ modeli Ngai akũrathime. Tondũ ũguo twambĩrĩirie ibuku rĩa Danieli icio 6 tukiona Ngai rekei anga kaũndũ gaka anga nĩ kega. Nĩ roho wa Ngai ũrĩa tongoragia andũ. Anga ũndũ ũyũ rĩ anga no ũthakare mũno tũngĩthoma ibuku rĩothe.
aka no uthakare muno tungithoma maundu mothe akona tuime thiini wa ibuku ria Danieli ri aka no tuthie thiini wa ibuku ria kuguriri tuthiite rugendo hamwe na inyui ndingigutha githuri ona we ndungigutha githuri mwathani arogocwo roho mutheru wa Ngai ni akoretwo atwaranite hamwe na ithui hinya wa Ngai ni ukoretwo atwaranite hamwe na ithui na maundu maingi maria twaritie tinie ni roho mutheru wa Ngai hau hatiri undu wa githire kurutirwo ngobia na ingianyu tukiambiriria na inyui ri ona matio kuhoithia matio na atia kana atia na riu ni mumenyete so uguo ri ngamenya kirathi giki giakwa ri andu ni moimite nathari na andu ni moimite marorete kurikia ri class 8 mutithiete kiria mutithiete secondary no twaria na professor ni egukijira njire atiriri ajita mundu wa Ngai lefo yo ya githomo kiu ri ni lefona na ithui ri kiria tutete ni tutete na kiria tuonete ni tuonete tondu rugendo rwa Muisiraeli rukoragwo uguo kwi hindi ya riua na kundu kuhunyuku kwina rukungu na kwi hindi ya nyeki kundu kwaraganu kwina kihuruko kiega na tumai tutheru na kwi hindi nginya ya kwaga mai kawariganirwo twambiriirie turi Aisiraeli mwathani Ngai witu aromurathima muno na Ngai amwike maundu mega ni ndona nderwo ni 10:39 oneri gugu ni gutumaga ndimwire tuthomaga twi hamwe nigetha andu hatutinde tukiguria 10:39 Danieli 7 Danieli bi haha muroithe witu no wiyumireirie irima-ini ria miruthi ona tutikwambiriria kenda tareke twambiririe 7 Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai amurathime ni kunjira ni page cigana na Ngai witu amutoranirie na aria maretia Biblia cia Gikuyu ciothe iria original ndinacio cie kuria njatha-ini na iria cia ndemwa nene ndinacio no icio cia ndemwa nene ciina goro iroima 3,500 niguo nie ndiraneana naguo na mbeca icio ni cia kuruta wira wa Ngai eno ingi ni 1,500 ino nene aria mamitagia nigite na goro muno iria original niragurika tondu muri andu atongu niragurika ona cia githuri ciekuo riu ciothe ni njuku cia githungu ni ciothe ni njuku cia ciana Bible cia ciana ndahetwo wira ucio ni Lilian Christopher na Teresa Musume cieho ni irokire sample na ni joy Ngai witu no egugituteithia muno Lilian Christopher no ni ndigwetaga Lilian Christopher gwetaga Lilian Wagethe na Teresa Musume Teresa ritoria kuria Gikuyu witagwo atire hau gatagate na rirariganira mafuku macio ma ciana ni moku na ni mekuhingurirwo gasto hau njatha-ini uguo gutiri hindi utarikoraga mundu na tutirakombithia mwathani arogocwo kanitha Bwana asifiwe sana gura kiugo kia Ngai urihire thogora na ndikuheana Bible ringi ni hakwa mwana wakwa ndikuheana asa Daudi akiugire ndangirutira Jehova Ngai igongona na kindu gia kuheo nie ndigũkũhe Bible ũkũgũre Bible Bwana asifiwe sana tondu naguo thogora wa kuheo ndumenyagirirwo muno thogora wa kuheo ni muhuthu uguo nie ndikuheana Bible uke na mbeca na nikio ndiraciendia raithi ino ina goro hanini tondu irakinyire na mbeca nyingi no woka no tugukiaria Ngai witu no mwihokeku tareke tuingire thiini wa ibuku ria Danieli na ni wega ni tondu ni ndronirie andu sample ya Biblia iria fika ona ici nene ona icio ciina ndemo nene na ni wega ni tondu wa mundu uria unigaithite undu ucio Ngai akurathime muno mwari wa ithe witu na Ngai agwike wega wa mbui na guturia thaini ciake na ni wega ni kwaga kunyonoha undu-ini ucio na no mucirika witu kuria njatha-ini Ngai witu amurathime muno na amwike wega na Ngai akugitire na onake ni aroraga ni oikonenyo nirio ria Biblia original eroragwo na ngagikenio ni tondu wa undu ucio muno na tondu kiugo giki ni kigarure riu ihinda ni ikinyu gure kiugo giki uige nyumba
tondu ici cia thimu-inĩ irorete kũhorio. Mũmena Kristo rĩ wĩra-inĩ na nĩ kĩgarũre nĩ kĩaragia ona kĩa Bible-inĩ kũngĩ na kũngĩ nĩ ũiguaga nĩ ogora, kaigua ũguo tiguo atĩ nĩ kũhũthĩrio. Roho wa Ngai no ũyũ ũngĩtũhũthĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo ya ndemwa nene, wona ina ndemwa nene iraria exact toria ino original iraria, na ndĩrĩ handũ itagararĩire nginya gaturumo ona kamwe kana gakoma. Na nĩyo andũ aingĩ marenda rĩu. Ndĩrĩ na goro, iroima 3,500 kũrĩa njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ona ici cia gĩthũngũ irio kuo. I need to English Bible and one large print Kikuyu Bible. Rĩu weke Priscilla okuwe eno ya altar. Ahunjia haha mekũgũra eno ya altar. Mũndũ wothe ũyũ nĩ mũtungatĩri haha. No twĩkĩte mũtungatĩri haha. Ĩno thoguo enayo nĩyo mũkũgũra. Na ciothe ciĩkuo. Ona wenda 10 ici nĩ ũkuona. No nacio tũkĩarie na thimũ. Bwana asifiwe sana. Karia nime nake ndagakĩigue aroke tene. Na igũkorwo ikineanwo no omwe witũ wa njatha-inĩ tondũ ikĩhota mawĩra mothe na no nginya ũkĩacainĩre andũ mawĩra na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. So ũguo ahunjia othe arĩa twĩ nao, Biblia itũ ya altar nĩ ĩno, na ĩno nĩyo nyamũranaga nayo. Na kũrĩa itaheanĩte Biblia ĩno no kwa Pastor Milka, na ndaiguire awa mamũiga nĩ gũtwarwo tondũ kĩgongona gĩothe ndamũrana nĩ heanaga Bible ĩno. Nĩti kĩndũ kĩngĩkũhe gĩkĩrĩkanĩte na gĩkĩ. Nĩ tũheanĩte kwa Pastor Karo, kwa Pastor Mukuha, kwa Pastor Dan, na Pastor Dan titikana kana hĩndĩ nĩ twakinyĩte level ya kũgũra Bible ĩno. Nĩ ũkũnjĩra Pastor Dan tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo nayo. Pastor Daniel Karaja wa Naikuru. Pastor Monica nĩ ũkũnjĩra kana Bible ĩno nĩ ũtũragia. No ĩkuo, nere ĩkuo 44 nĩ njũĩ ĩkuo na no teno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ũguo na inyuĩ ahunjia online, Biblia ĩno nĩyo ngũmũnengera na nĩ kũgũra mũkũgũra. Mwaigua. Ona arĩa ngwamũra thutha ũyũ, a Pastor Mwai ndikũmahe. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraririkana kĩamũro kĩa Pastor Mwai nĩ kĩarĩ. Nĩ mũkũndirikania andũ a Ngai. Pastor Mwai kĩndũ kĩrĩa itegũkũhe no reke tũiguĩrĩre tũkũhe taci angĩ hinge chapter ĩyo. Bwana asifiwe sana tondũ ũhoro ũyũ ũrorete kũgĩa na thogora waguo, na nĩ wega wĩigĩre hard copy tondũ ici cia thimũ irorete kũhorio, na ciahorio ndiũĩ ũkũrora nako. Ndũkoigaga wĩna Bible atĩ ya thimũ. Gũra Bible. Ahunjia othe arĩa tũthugunde arĩa mathundũrĩtwo nĩ online, mũndũ ũrahunjia kiugo kĩa Ngai na ndũkanamake ona ũngĩkorwo ũrahunjia na ndũrona mũndũ no mũrakwĩrorera. Woi, ndũkanamake, ũrahunjia kiugo kĩa mwene andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩwe mwene andũ. Ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna ruo. Symbol itũ ya mbere ĩgũkorwo arĩ Biblia ĩno nene. Neyo nĩ secret ĩmwe igũrũ mũno tondũ gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Nawe ũkĩmenyerere na ũkĩige wega. Tarĩu nĩ Bible yakwa ya mbere ona nĩguo ndĩreraga mũbishop ũngĩ. Ndagũrĩirwo 1986 mweri wa 2 mweri 9 Biblia na ĩtũragwo gũkũ na nĩ ĩigĩtwo wega. Na nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno Bible ĩyo na ngamĩrĩhĩra mũno ũtarĩ na mĩaka igana. Na by then Biblia twagũrĩte ciringi 50 na yagũrĩtwo mĩeri 4. Kwarutagwo ciringi 2 na ngĩgũrĩrwo tu Biblia. Mũthenya ũrĩa ndamũrirwo nayo tondũ ithuĩ tũkĩamũrwo tũtiamũrĩtwo ũrĩa andũ maramũrwo rĩu. Ithuĩ nĩ twambaga kũigwo kanitha-inĩ, ũkarutwo, ũkerwo, na nĩ twarĩ na discipline. Gũtiakoragwo gwĩkũiriga na mahiga ta ũrĩa ũmũthĩ tũrairigĩrwo. Weragwo ndũngĩkĩra mũhaka-inĩ ũrĩa wa kana na wathiĩ ho ũkona ta hena rũirigo. Na kweli kĩamũro gĩthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanaire maguta maku ma kĩambĩrĩria. Ndũkanaire mũciari waku. Mũciari ndarumagwo. Nĩ gũtĩĩo atĩĩagwo. Niĩ ndinyararaga kĩgongona kĩu kĩanyamũrire the first anointing. Ndikinyararaga.
na andũ akuo tũtirĩ mbara nao. Ngenaga mũno na twĩ nao nao makenaga mũno twĩ nao, tondũ ũngĩmena kĩhumo gĩaku no wage kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ndinamenya Virginia Njoroge waiga 14th December atĩa, nĩguo ũrendeka atĩa, kangũrĩtie atĩa, tandirikaniai tondũ ndona nĩ mwacokia inyuothe 14 deka. Ngai witũ amũrathime, nĩ mũkũndirikania ndigakorwo nĩ ndukanire mũno. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Danieli na ndũgakorwo na ihenya no korwo thikĩrĩirie mũno, na ndakwĩra twambĩrĩrie Danieli cigana, reke twambĩrĩrie tondũ kiugo gĩkĩ no gitũ na tũtirĩ na ihenya rĩ. Tareke twambĩrĩrie raini ya 5. 14th December. Nĩ kĩamũro kĩa Pastor Moi. Nĩ mwetĩkia nĩ kũririe andũ a Ngai kũrika bũrũ 14th December nĩkĩ nguga nĩ thigũkũ mũranjetĩra andũ a Ngai. Ngai arokĩgocwo mũno na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyita maũndũ. Andũ arĩa manjũĩ wega rĩ, ona makorwo makĩndirikania nginya hwaĩ-inĩ ũcio rũciũ rĩ, nĩguo twĩ na kĩamũro kĩa Pastor Moi. Tondũ no igue nĩ njoire gatege ndagũthũka mũgũnda wĩna haha Malindi gũthiĩ kũrora rĩrĩ itũngũrũ kana nĩ ikũrire. Hakiri cia hitho kondo ũrĩa ũrathiĩ gwĩka nĩguo njĩkaga no nĩngĩkorwo na andũ marandiĩra ta Pastor Dani ndandekaga Rũirigo Bishop nĩ ũraririkana kĩamũro nĩ mweri 14 Bishop ona Pastor Maina ndandekaga, nĩ mandirikanagia wega wao nĩ ũcio. Ona mangĩrarĩrio ũndũ kwao ndirikanagia nginya kĩroko kĩu ngama rĩu nĩ ndĩraririkana nĩ gũka ndĩroka na ndingĩcenjia hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Na ti memory itarĩ, niĩ ndĩ memory njega mũno, no maũndũ namo nĩ magĩkoragwo me maingĩ. Nĩ mũndĩrito nĩ gũtiga maũndũ maya ũkoragwo namo atĩ nĩ effect cia favorite flow. Na ndakwĩra nĩ tambĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũguo ndĩrekĩre na effect nyingĩ rĩgithĩ rwakĩona nayo ĩna ũũgĩ wa Ngai. Tarĩu ndorete gũkinyĩra kwĩrĩa rĩrĩ mũrĩheaga gĩtĩo mũtekwenda na mũkĩendaga ya mbuĩ. Hau ndĩrahoya mũno hakinye tondũ rĩthia gũthaka na nika gwĩka mũtũ ũguo. Wona ndainamĩrĩra ũguo ta mũmathairĩ we ti ũigĩrĩre guoko nĩ ũrore kĩrĩa kĩ mũtwe ũgakehe gĩtana ciakwa ndikũhaka rangi. Bwana asifiwe sana tondũ nĩ maandĩko. Aya matikũrogomio kanitha aya. Aya kesiara gũitanganĩria aya God's child na nimo Derito. Hallelujah. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Twambĩrĩrie mũraini wa 5 na no gũthoma ngũririkania hanini ũrĩa twathomete nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba, nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego ma kanua kayo. Hau nĩho ngwendaga twambe twĩcirie mũno, nĩkĩo ndona twambĩrĩrie hau. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie, tiga gũciga haha kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtinda ũrũmĩte nyama ĩno ũkamĩiga haha mbaru ici yaigĩte haha. Ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ no cimerũkie. Na ũhoro ũyũ rĩ, ĩno kũgũrĩrio Danieli 7 rĩ, ũririkane onayo andũ nĩ mataũkirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ na ĩkagĩa na mathagu 4 mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ikĩheo hinya wa gwathana. Ikĩheo hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ngwenda tũcokere. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ
na ikagia na mathagu mana ma mugongo ta manyoni meri haha na meri mwena uyu. Bwana asifiwe sana. Ningi nyamu iyo igikorwo iri na mitwe ina na ikaheo hinya wa gwathana. Nyamu ya mitwe na nijo itwana tumirwo bica citiganite nginya cia ngigi mundu. Ngai witu ni mwihokeku. Laini ya mugwanja koiga atiriri haria ngwenda twambiririe. Ningi thutha wa uguo ngiona maundu mangi na cioneki icio cia utuku. Ningwendaga gugutariria hanini uhoro wa cioneki cia utuku. Ndukanaire kioneki kia utuku uronio ni Ngai. Na haha ningwenda gutheria. Kioneki kia utuku gitionagio o andu aria athingu. Gitionagio o andu ariega. Ngai ni agwitaga na kioneki giki kia utuku. Mundu gwitwo Saulo etirwo muthenya barigisi tondu nakieta oraganaga muthenya barigisi. Bwana asifiwe sana. Kioneki kia utuku tondu ni mugambo wa Ngai ni kuri mbegu cikoragwo ithugundirwo kana ithuritwo kana ciamuritwo irio muthirimo-ini wa maithe. Mbegu iyo kuria yakurira igakurira mahiga-ini, igakurira miigua-ini, igakurira kundu njira-ini kundu gutari na tiri munoru. Na mbegu iyo yakura yagimara igeragira o process ciothe cia mundu iria geragira. Andu ani maragirio ni Ngai na cioneki. Na ni oigua magikwira atiriri ni ndotaga undu ukahinga. Ingirota kurite no nginya kuriura. Ndigagwo muno ni uhoro wakwa, tiga gucoka kurigwo. Ni mbegu yaciarirwo muhuro wa riwa igikurira miigua-ini. Ndionire mundu wa kumireithia na njira ya Ngai. Na andu aingi ni tukoretwo na thina ucio. Ndionire na mundu, ndiagire na mundu wa kumitungata mbegu ino tondu ndiagwire tiri-ini uria munoru. Andu aingi manataukwo uhoro wa mbegu ni mbeca. Tau ni ingedia kwari uhoro wa muhuri wa mbegu. Ndicoka ndikiririe na kumwira na mukihande mbegu. Ni kuri mbegu cia hurirwo ni muhuri cia iheo. Gukihurwo mbegu cia cioneki, gukihurwo mbegu cia iroto, no mbegu icio ikimerera kundu gutari kwega. Ikimerera kundu gutari na tiri mwega. No mbegu icio he handu ikinyaga ukaigwa mundu ucio aretirwo mwanake mugima. Na nikio maandiko maragia makoiga ona utana ciarwo, ona utanobo ndaine ya nyukwa ni ndakuwe. Ugo mbegu na yagerera ruo-ini na yagerera thina-ini ni gimaraga. Nirekagiririo hinya wa cioneki. No akorwo kwanyu waciaritwo wi muriithi. No akorwo kwanyu waciaritwo wi mutungatiri. No ndwarereirwo environment ni njega. Tarora environment tere Musa arereirwo kwaria ma. Kigongona-ini thiini kia hoi wa mehianano. Na Musa umenye kari kahi kamwe karia gatigarire Misiri. Rika-ini riako rika ria Musa ni rianinitwo riothe. Na riria riari kurakuru kumukira. Riria ringi angiathire kugwa mutaro kahi ka miaka 3 gakagucia karia kangi. Rika riu riari inine. Uguo akuririe wikinga. Ni mbegu ya muritwo ni Ngai kuri muhimbirania na kuri murawi. Nake muthamaki akihitira ruciaro ru. Tore athamaki marehitira ruciaro rwa Gen Z. Tondu marona ni marahikuria maundu. Uguo noguo gwatario na tene. Uhinguke maitho ririkane tuhitu kiuragwo ni Herode, no ririkane tuhitu kiuragwo ni mundu gwitwo Firauni. No ti tuothe twakuire. Ngai ni ahithagira kabego kamwe gakangaurania uthamaki wa Firauni muthenya barigisi. Nako nige gukorwo gakioneka na gakiona cioneki na iroto. Mwathani arogocwo muno. Na undu uyu ni undu muhithe na ndungiguririo mundu wina mwiri na thakame. Uguragio ni roho wa Ngai no kagurio thiini muno. Ndioi kana ni turatwara na andu a Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Ngikiona nyamu ingi ya kana nayo yari ya kumakania na igatuwa na nda muno. Ni uria igite na hinya mukiru
ningi ikagia na magego ma kigera manene muno na igacaranagiria kiri na ikahehaejanaga nacio irembwe igacirangiriria na makinya mayo. Ningi nyamu iyo niekuranite na nyamu icio ingi ciothe cionekete mbere yayo na yari na hĩa 10. Haha hakuhehenjanaga nĩngwendaga ukururire. Ikahehenjanaga, Bwana asifiwe sana, igacirangiriria, Bwana asifiwe sana, na makinya mayo. Na nyamu iyo maandiko maroiga niekuranite. Umuthi uyu ariu na ari aithe witu, kiria wira wa Ngai urekwo ni kuhehenjwo. Ni kuhehenjwo urahehenjwo. No ndiragoca Ngai wa iguru tondu wira uyu no kihehenjwo ugukorwo wi thiini wa ngoro yaku. He kiugo thomete gigugutongoria maruo-ini. He kiugo thomete gigukuhitukia mwaki-ini. He kiugo uthomete gigugukiria kundu kuingi gutiganite. Mwathani Ngai witu arogocwo muno na muge ameni nene. Ngai witu amurathime muno muno na Ngai amwike maundu mega motugi. Bwana asifiwe sana. Haya, igacaranagiria kirei. Tajira atiriri, nikukura cimba no ta kanitha. Andu mareyunga makoiga nitukuguithia kanitha. Nitugukirira kanitha. Nitugukirira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nindirakena ni murugamo wa andu aria Ngai athurite na akamura. Nindirakena ni tondu wa andu aria Ngai aitiriirie maguta. Tondu aingi ao mena murugamo. Bwana asifiwe sana. Ndiendete kwaria uhoro wa makanitha muno. Na ndiendete kwaria uhoro wa tungatiri muno. No ngwete kanitha wa JCM Pastor Ben, menyerera kigongona nikio kina bata. Menyerera kanitha wa Ngai niguo wina bata. Na wimwite mundu wa Ngai, menyerera kigongona kia Ngai nikio gikurikiriria wira. Bwana asifiwe sana. Menyerera maguta no menyerere kigongona kia Ngai. No kunyo no hau ngereire hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ngai witu amutoranirie. Kiria giciaritwo ni mwiri ni giguthengio thiini witu. Gugutigio kiria kihanditwo ni roho. Na gigutigio kiria kihanditwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Inyu mwamuritwo ni inyu muthuritwo, menyerera igongona cia Ngai. Tigana na maundu maingi ndukamagio ni uria andu mekuga kana uria andu mariaria. Ngai witu amurathime. Ngai witu amuririkane. Na mundu wothe wihokeirwo kigongona kuma riu tua matua mega ma kumenyera kigongona kia Ngai. Na Ngai witu ni mwihokeku. Gutiri roho tangihuthika wa kurangiriria kigongona. Gutiri roho tangihuthika, Bwana asifiwe sana, wa kuhehenja kigongona. Gutiri roho tangihuthika. Nenye mwamuritwo riu gukirai mwiri baribe. Tondu mwamenya. Na riria mutaroe mutiroragio, no riu ni mumenyete ma meno ni kumukura kombo-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo Bishop Ben wa JCM, simama kidete. Uruwirire kigongona kia Ngai. Uruwirire mwiri wa Kristo. Noguo niguo ugwika. Tondu hinya uria withi ni wa kwenda kuhehenja wira uria Ngai ambiriirie. Na no uhehenjwo na njira nyingi muno. Na maundu maingi ndikigweta mitambo-ini. Bwana asifiwe sana. Njira cia kuhehenja ni nyingi muno.
Saitani acoraga tũmaũndũ tũhana ma. Kamũndũ kahana kamũndũ, no ti kamũndũ. Ndũkamakio nĩ scarecrow. Imakia thia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ yarĩ na hĩa 10. Hĩa ndakwĩrire irũgamagĩrĩra ũthamaki. Na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20. Tondũ harĩ maũndũ kũguũrĩrio 20 ĩkwaria 21 nginya 22 tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Na nĩtũrabatara gũcoka na thutha hanini nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũraga, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyagĩrĩra, na tũthiĩ tũkĩririkanagio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũthomerera ini ya 18 ya 8 sorry. Niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio. Rĩu Danieli ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio, na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ gacio rũtarĩ rũnene. Naruo rũhĩa rũu rwamera-rĩ, hĩa 3 thĩinĩ wacio iria ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ. Naruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩrũ. Ningĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa kanua gekwaria ndeto cia mwĩrũ. Ndeto cia mwĩrũ. Ndeto cia mwĩrũ nĩ ihiga. Ndeto cia mwĩrũ nĩ ihiga rĩa kũgũtha na rĩa kũhehenja wĩra wa Ngai. Ndeto cia mwĩrũ nĩ ihiga rĩa kũgũtha wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia mwĩrũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka na ndeto cia mwĩrũ ciaku nĩgetha akũgũthe. Na kũrĩ andũ matagũthĩkaga, kũrĩ andũ matahutĩkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũgũtinda hau ũkĩina tete. Tondũ Jesu Kristo nĩanjiguĩrĩire ruo rwa ihiga, nĩanjiguĩrĩire ruo mũtharaba-inĩ. Niwe wambire kũgũthwo nĩ athĩnjĩri Ngai, niwe wambire kũhehenjwo nĩ arĩithi, niwe wambire kũhehenjwo nĩ athamaki, nĩgetha niĩ ndũre. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Arĩithi othe mwĩmenyei mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Tigai gũcompromise na thĩ. Anabii na athĩnjĩri Ngai arahũkai. Gũtiramakania kanitha ũrĩa ũrĩ. Tate wĩmwĩte na wĩna maguta ma Ngai. Arahũka. Tiga gwĩtĩkĩra wĩra ũcio wĩ thĩinĩ waku ũhehenjwo. Tiga gwĩtĩkĩra cioneki iria wanona cia Ngai ithatio na ituĩke cia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩkĩra. Tiga gwĩtĩkĩra. Tiga gwĩtĩkĩra. Ndeto cia mũhuhuto igũthe wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩngenaga nĩ Ngai kũhe matũ ma kũigua maũndũ marĩa arenda njigue, na maitho ma kuona maũndũ marĩa arenda nyone. Maũndũ macio mangĩ na mũngĩikia mahigo na mũngĩikia mĩgui, shida ni kwako. Ni ndũngĩticia. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ. Na nĩ njũĩ ndĩ handũ ndeng'eraga ngaiguo. Ndĩ handũ njĩtanaga ngetĩkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩria ĩno, kũrĩ andũ megũkorwo matonyio rebo-inĩ ya iherithia. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre, kũrĩ andũ mekũherithio nĩ Ngai. Tondũ matũnyariirĩire gatagatĩ-inĩ ga kiugo.
tutwikite distracted gatagati-ini ka urutani uria thirenda ku niguo nawe warahuka na ihiga ria kuhehenja niguo nawe warahuka na kanua ga kwaria ndeto cia matuhuhu andu ni merire tondu Ngai ni aroka kurwirira kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha ona gutieranirwo rugano rwa Petro arenga ngombo gutu rwambite kuriganira rwaribaibikire hindi ya Roho Mutheru haiya na nima ni ndatinitie ngombo gutu. Bwana asifiwe sana. Na kaundu kau ndahurirwo ringi gutieririkanago ni arakane haiya hindi ya Roho Mutheru kirikaniro kieru gikiandikwo niguo kwaririkanago mundu nake na niwe watigiirwo safi akirwo niwe watuo kanitha niwe watigirwo kanitha no mawathe na mawonja make no maingi na ndamenete Jesu amwendete muno. Arahukai andu a Ngai, arahukai andu a Mwathani, arahukai andu aria Ngai athurite na akamura. Wakorwo ni Ngai ugwitite we bishop uyu, we munabii uyu, we mu apostle uyu, withambe tumire. Bwana asifiwe sana. Ite cia unene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Ngai ameni. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ ma mwaki ũgwakana mũno. Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nikio kwiraga nĩ wega gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, no ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũno na kũgĩa na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Danieli nĩ oigo nĩ harĩ mũndũ ũngĩ warĩ mbere warĩtie ũndũ ũyũ kana wokire thutha nĩ harĩ na mũnabii Isaia. Na mũnabii Isaia arĩtie ũhoro wa gĩturwa kĩa Ngai na ũhoro wa magũrũ make kũrĩa makinyĩte. Danieli awaria na fashion ĩrĩkũ? Ithuothe tũtingĩhunjia ta gĩthire, ndũngĩhunjia ta mũhunjia fulani. Ithe ndikwĩraga nĩ kũhĩndĩ twegerekanagia ta nima ndageretie magũcenjia nginya thauti. Niĩ ndigũkũhitha, nĩ ndageretie kũ-imitate Pastor Pius Mũirũ na Ngai akũrathime. Ndeciragia thauti ĩyo ya Mũirũ ingĩmĩoya rĩ, ta ndĩ kũndũ ingĩtwara andũ nayo. Nĩguo ona igua kiuga andũ ma-imitĩtaga ũkanjĩkĩraga hau we nĩ harĩ nyenda kũgera kũraihu ndũkae gũtheka mũno tondũ inyuĩ nĩ mũthekagĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ ũguo hana nĩguo hana rĩrĩa Ngai okire na akĩngũra maũndũ-inĩ ma ũmũndũ, ngĩmenya ũrĩa etĩtwo na mwĩto wake, ũyũ etĩtwo na mwĩto wake, gĩthiri nake etĩtwo na mwĩto wake, ũkagĩa na ũgĩ na ũkaiganĩra. Niĩ ndageragia piũ, ndageragia mũno kũ-imitate Pastor Pius Mũirũ. Onawe wanageria kũ-imitate, tuĩka original ũrĩa Ngai agwĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ mega kana marĩ moru, makarehe kĩrathimo. Ngũthomera raini ya mũico ya 10 nĩgetha tũcoke na hakũgũrĩrio tondũ ndikwendaga twage kũhutia kũgũrĩrio 20. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ, nake atungatagĩrwo nĩ ndungata 1000 maita 1000 na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake, nakuo gũgĩitĩka gũcirithanio, namo mabuku ma ciira makĩguũrio. Ibuku rĩa ciira rĩaguũrio mũno na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũtuĩrwo.
tiga guthekerera wikai ngai githirie gutuirwo ndu muna nduyo nawe uri gutuirwo to hau ni hore fwere anabii mari hi gutuira anabii ngani gutuirwo ndu muna hi we menyerera. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai turi o hamwe mutikireke itukingire thiini wa chapter itu njeru. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo 20 verse 1 ndikwenda twage kurihutio muthi. Be yourself, Sarah chosen. Ndukende gutuika ta githire. Nenda gutuika ta githire no igwe ni riu renda gutuika tani na no igwe ni na ndegere ramwira uhoro wa ma ndegerekanagia na Pastor Pius ona ngihujie kundu ndageragia gwikira githauti kiu na no igwe gathauti gakwa ni kasauti kengine hata huwezi ukaielewa, ni sauti tu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Riu gathauti ta gaka ri tageria gugatua ka Pastor Pius Moiro. Bwana asifiwe sana. Niguo ndageragia gwitua no Ngai githi to akinjiguireire tha tondu maandiko makiugite atiri ndigi comfort na maandiko to turi andu a Ngai. Mundu wothe wiriragiria wira uyu ni undu mwegeriragiria. Bwana asifiwe sana. Githi ti maandiko ni maandiko. Haleluya. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo 20 Ningĩ ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima. Na irima rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Irima rĩrĩ tarĩ gĩturi we wĩciragia nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi ona mũnyororo mũnene agwete. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomete ũhoro wa copy paste thĩinĩ wa Jeremia 23 ni mũndũ rĩtũkaia kũrathime. Bwana asifiwe sana. Nida okay no ni ndakihonokire mwathani arogocwo kanitha na rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio hĩndĩ ona thiĩ thomete haha ndũgeci atĩ ndakinyire nĩ Ngai ũtũtwarithĩtie kahora kahora na tũgakũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ningĩ ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi ona mũnyororo mũnene agwete na guoko. Nake akinyita ndamathia ĩrĩa oyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene na noyo mũcukani ona Saitani akĩmĩoha mĩaka 1000 akĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi akĩrĩhinga agĩcoka akĩrĩthingĩrĩria na akĩrĩcinĩrĩra rũri igũrũ rĩayo. 1000 nĩ mĩthiru. Nĩtũkũmenya kana mĩaka ĩno 1000 nĩ mĩthiru nigetha gũkorwo ndamathia nĩ yohoretwo nigetha ĩhĩtithie andũ ihinda inyinyi. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtũhandaririo tũrĩũrirũkaga na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ horo ũiganĩire wega. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtũhandaririo tũrĩũrirũkaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ya ũtheru nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Bwana asifiwe sana. Miaka 1000 tacokia meciria na thutha miaka 1000 ucokie meciria na mbere umenye ndamathi ĩno Saitani ũyũ mũcukani ũyũ atĩ nĩ akohorwo ihinda inyinyi ũguo hetwo rũtha oke ekithia andũ a Ngai igerio na magũa gothe aingĩ ao tũgũaga biũ. Nĩ roho mũtheru wa Ngai ũtũtũragie nigetha yohorwo ihinda inyinyi ndigacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 yathira.
tondu ni kuohwo ri ni ohirwe gikyo irima riu ritari gituri ri tondu ihinda ria kuohorwo no ri gukinya ri twire foini iriku tareke gucokerere kuguririo 21 verse 1 verse 2 verse 3 unyitithanie no thikiririe wega no reke tuthome kahora kahora. Ningi kiona muraika agiikuruka akiuma iguru ena kihinguro kia irima riria ritari gituri ona munyororo munene agwete na guoko kiwa Ngai witu ona guo wathani wa Kristo wake amuri mucuki wa ario a ithe witu ni arikitie kuharurukio uria utuire amucukaga hari Ngai witu muthenya ona utuku. Tathikiriria uigwera-ini ya 11 very powerful line. Ni very powerful verses. Nao nima mutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao na ni maregaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua. Bwana asifiwe sana. Ni maregaga mioyo yao ona gwatuika ni mekuragwo. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha. Ngai witu arotuhonokia ariu na ithe witu twi thiini wa kuguririo 20 na tondu ndaguthomera kuguririo 12 ri iri reference na tumithomete maita maingĩ na turigite hindi ngĩthi kumithoma ri na nindakwirite atiriri ni turicokagio thiini wa kuguririo 12 maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere thiini wa kuguririo 20 verse 1 tuthome nginya raini ya 3 twambe tukinyie hau. Ningi kiona muraika agiikuruka akiuma iguru ena kihinguro kia irima riria ritari gituri ona munyororo munene agwete na guoko nake akinyita ndamathia iria oyo nyamu ya thi iria ya tene iria yaharurukirio nere yarwagwo nayo ni muraika Mikaeli na araika ake na yari bara ndito muno. Bwana asifiwe sana. Na noyo mucukani ona saitani akimioha miaka 1000 akimiikia irima riu ritari gituri akirihinga agicoka akirithingiriria na akiricinirira ruri iguru riayo ndigacoke kuhitithia nduriri o nginya miaka iyo 1000 igathira thutha ucio no icoke yohorwo ihinda inyinyi. Kiuria giakwa kihaha miaka iyo 1000 ni mithiru gukorwo nikio ndamathia yohoretwo ihinda inyinyi nigetha ituhitithie nigetha ihitithie wira wa Ngai nigetha inyararithie wira wa Ngai. Miaka iyo 1000 mucukani yohetwo ri miaka iyo 1000 ndamathia yohetwo ri miaka iyo 1000 saitani yohetwo ri na kio irima na rigithingiririo na guthingirirwo ni kuga irima riu rigacinirirwo wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ihinda riu inyinyi ni ikinyu. Tareke ndimwire na ndimwire haria turi rwimbo rukuigwo mwena uyu rwa andu a Jehova kanitha turacoka hindi ya Elijah na rwimbo ruigwo mwena uyu rwa hoi mihianano. Mwini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri saitani akerwo ni eyumbe muri moria na andu ake erorere gaturume urie kuinirwo ni ngiri. Gutiri rwimbo rugutorania tiga rwa gaturume kwa ngoma kurecirio migithi tariwe kurira no tareke ngwire hakinya ni rwimbo rugutorania na rwimbo rugogoci ni rwa Jesu witu. Haya hakinya ni utungata ni kwa Jesu witu no bara ni kuongerereka ruhia ruru rona ruimira rwa muthia na rwina ritho taria mundu tarwa mundu. Bwana asifiwe sana. Andu Ngai gacaiga kwa ni kahorira ndi kuririkanaga no ni gukinywa twakirikia ritho riri rirekiro
nigetha rĩone thĩ yothe ũrĩa ĩtariĩ. Na nĩ ngũrĩtaũra na maũndũ merĩ kana matatũ. Na ti maũndũ me maandĩko-inĩ, nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai na gwĩciria, na nĩtwĩtĩkĩrĩtio gwĩciria. No nĩ tũkũingĩra reference-inĩ ya mabuku ma anabii kũgerera thĩinĩ wa rũhĩa rũrũ rwĩna ritho ta rĩa mũndũ. Ũthamaki ũkoragwo ũigĩtwo handũ igũrũ, ndũrĩ wona rũhĩa rumĩrĩte na gũkũ thutha. Hĩa nginya cia ndamathia ikoragwo haha ũguo ciĩhandĩte ũguo. Ona ũngĩona hĩa igĩrĩ ndũrabatara kwĩrwo nĩ cĩmbo yake. Na hĩa cia ng'ombe nĩ ciĩhana, na hĩa cia mbogo nĩ ciĩhana, hĩa cia njogu nĩ ciĩhana. Hĩa cia Saitani imenyagwo nginya nĩ kana. Bwana asifiwe sana. Rĩu naruo rũhĩa rũrũ tondũ rũrũgamagĩrĩra ũthamaki, rũhĩa rũrũ rwĩ haha gatagatĩ nĩ ritho rĩrĩa rĩgwĩkĩrwo ũthamaki-inĩ, andũ magĩkĩrwo chip coin, rĩgakuona kũndũ guothe, no nĩ ihinda inyinyi. Ĩyo nĩwe gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ ritho rĩrĩa, nĩ connection ya ũthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na hau wandĩke handũ ũguo ndoiga, ndũkae kũriganĩrwo. Arĩa mandĩkaga mwandĩke handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa irima rĩrĩ kũrĩthingĩrĩra na kũrĩcinĩrĩra nĩ gĩkĩrwo rũri rĩayo ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ. Cĩmbo ya Saitani nĩ nyingĩ, cĩmbo cia Saitani nĩ nyingĩ. Rũri rũrĩa kũmenyekaga mũndũ ũcio nĩ wa devil worshipper, mũndũ ũcio nĩ wa Illuminati. Ona makanitha marĩa matongoragio nĩ Illuminati mehithĩte nĩ moĩkaine na nĩ mamenyekaga. Nĩ marĩ cĩmbo iria ikoragwo ciĩkuo makanitha-inĩ. Nĩkĩo ngwĩrire ciĩna maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ cĩmbo cia kĩmerera, no ti ta ici cia kuoya intaneti-inĩ ũgekĩra. Bwana asifiwe sana. Cĩmbo irutĩirwo magongona. Tarĩ kwĩrĩ twakiusagwo, ndakiusagwo nĩ cĩmbo ya mahoya ma rũcinĩ, morning hours, atĩ riũa rĩu na andũ magatũmĩrwo. Ndũĩ meaning ya cĩmbo, haujui, ũkothomithio. Cĩmbo cia ũhoi wa mĩhianano nĩ ikoragwo irutĩirwo magongona nginya nĩ kĩgongona. Na cĩmbo ĩyo nĩ ikagĩrĩrwo mũno. Ithuĩ tũtiĩkagĩrĩra cĩmbo ya riũa. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩ thiri itangĩhithũria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ njũĩ tũbara tũtũ twa kwambĩrĩria ũguo rĩ, tũkorwo twĩ twa gũthagathaga ngoro na meciria, na ndũkarute mĩguĩ yothe, tondũ mbara ĩrĩa nditũ ĩ njĩra. Mwathani arogocwo. Mbara ĩrĩa nditũ ĩ njĩra. Na ũngĩkĩruta mĩguĩ yothe kabara kanini rĩ, ndũgũkĩhũma tani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwetereire ũguo na mngojea. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũhĩa nĩ ũthamaki. No ũthamaki ũyũ wĩ mwena ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩirwo ta cĩmbo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na mamenyanaga na cĩmbo ciao. Kwĩ wabici ĩmwe ndaingĩrire haha Kawangware ya mũndũ, na twarĩ na mũtumia wakwa, twarĩ na ref. Ngĩmwĩra mũndũ ũyũ ũthamaki-inĩ wa nduma, tũtirĩ tũkwarĩrĩria nake. Na twaingĩra wabici-inĩ ĩyo yake, kũrĩ o maũndũ mahĩtanire, ndigũkũhitha. Ti maitũ make, na Ngai agĩkĩra mũkuru mũnene. Tondũ cĩmbo nĩ ikoragwo ĩkĩrĩirwo mũno ũthamaki-inĩ wa nduma, tondũ nĩ mũhianano. No we ũgwĩciria no kanyamũ ga kũgemia metha, kũngĩthiĩ ũgakora kanyamũ kenyogodete gaikarĩte ũguo, kaigĩrĩirwo metha-inĩ ya mũnene, we ũgeciragia nĩ cĩmbo. No akorwo na ndoĩ, tondũ ũraingĩrire wabici ĩyo ke hau,
no uthamaki uria mwandikite na wabici iria ari thiini wayo niramenya meaning ya gacimbo kau gaikarite uguo na tugituko twitwa gold tugitwitwa black ati no kanyamutu ona no ukore ringi gacoretwo kamundu ningumurehera cimbo icio ciothe na guguikara uria roho wa Ngai arenda uguo uthamaki wa nduma ni wikirire cimbo muhianano na ona makanithaini maria mari uthamaki-ini wa nduma kigongona-ini ta giki ni kungire cimbo igitwo haha ati ni ihwa riria ringire kaigwo haha ati ni ihwa na haha gacoka kaigwo bendera cia mabururi ukona mundu ucio hunjagia mabururi mothe ikaka nako kena gikwate agathimwo na inyuĩ andũ a Ngai take ndikaige tondu God child kwambĩrĩria gũthekerera nenda kũmweherera Bwana asifiwe nani mumekwambia gũtheka nĩ gathimu gako ani ndi gũkarorete andũ a Ngai na nĩ gakũrũ kena mĩaka ĩna nĩko kambĩrĩirie online Bwana asifiwe sana ũguo gatagati-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũragerera thĩinĩ wamo na gatagati-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũrona nĩ tũkũrora tũmenye atĩrĩrĩ ndamathie no rĩ Saitani uyu ri mucukani uyu maritwa maya matatu ahetwo ri na kwanja ri akerwo atiriri nyamu ya thi iria ya tene arerwo iria ya tene niki ndio kani uri weciria nire yambiririe kuherithia mutumia na nikio nyamu ya thi iturage tengeranitie na ruciaro rwa mutumia Bwana asifiwe sana nire ya tene o iria yahitithirie mutumia mugunda-ini Bwana asifiwe sana na andu matigaga ihunjio cia wana heke hujio kuhunjuria hau kundu kuingi kuhunjitio na ni wega hehe ndahunjuririe kumwe na mutungatiri ucio agiuka akinjira ni ndironete undu ucio na ni ndahunjagia tari o kaundu kangitheki andu toni ni thikagiriria andu na ni nungaga andu kahora ngarunga mundu Bwana asifiwe sana ndironete undu ucio uria ungi nake ngimurunga aritie uhoro wa Johana TV-ini ndamukoririe wabici ngimwira no tigaga ikurutana urutani wa Johana uguo te ni urimu watumire akue ti urimu ihinda rĩake rĩa guthire ari ikinyo tondu riri kamari matigane na kazini yake matiari matigane ona kia gitigagwo gikate na ni akoretwo ere andu thondeka iking'aratwa kia mwathani rungaria njira ciake wendaga Johana tigwo gikate ka Jesu ikarire thi haiyae Bwana asifiwe sana si alikuwa amemaliza kazi yake wendaga ikale tanuhu ndange ikarire Bwana asifiwe sana tondu uri okite guthondekera njira ni arikia ri nake nio kania migerana ni atiga mubatithia ri mwendaga muroithe witũ ahuruke no kite kubatithia mwathani tondu okite ta mundu na no nginya ngiacagũrĩirwo mundu wa kumuhutia na moko make amuikie mai-ini aikie o mundu mai-ini no nginya ngiacagũrĩirwo no nginya ngiakorirwe mundu wao na mundu wendete Ngai wendaga Johana age kũragwo no uri okite guthondekera njira ona kerari wa kũragwo rwakĩrĩ ruka rwa kũng'eo nigetha ũhonokio wonekane Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ti ũrimũ wa mũragire nĩ njĩra nĩ mbathi ĩrĩa yokĩte kũmũkua yonekire tarĩ ũrimũ ĩrĩ nake Elija gũkiuga atĩ aweru ũngĩtua kũhunjia ũhoro wa Elija ati no uhunjie uri atirira ati atikirire kuingira ngari iyo niki ni ndi Elija ndingĩingĩra ndige managu na mutu wa gĩthĩi andu nĩ megutiga ihunjio ciorimu heana kiugo kia Ngai uria gitari no roho Ngai gũgũteithia no ndukahane torenda kurwa na anabii a Ngai atene ugukorwo kirwa na Ngai ugukorwo kigweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ Bwana asifiwe sana menyerera ndukaingĩrie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona Simeoni mũthĩnjĩri mũnene agĩũka
uraikara hau ugika atia siwende ukiendaga na simenie kihuthira ciugo cia ugima ati riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro kiugo kiu kinjikiraga hinya ndikigwetaga ngaigua ndambururuka riu mwathani ni hindi ni ukunjugira uhoro ni ngombo yaku reke ndithire no horeri ni gukorwo ona ukuru-ini wakwa uthinjiri-ini wakwa maitho makwa ni meoneire kuhonokania gwa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Akithengera muthinjiri Ngai munene tondu Simeoni ri akirutaga magongona ma mburi na ng'ombe uthinjiri ucio wagithira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Hallelujah. Hallelujah. Ngai amurathime. No twage kwaria maundu maingi no ikara ukimenyaga twi thiini wa kuguririo 20 na ni twathoma fasi ya mbere na ya keri na ya gatatu na ni tugutwiria kirira hari Ngai na hari Roho Mutheru. Twatwiria kuri andu ona andikia mabuku mundu andikaga na revelation yake na Ngai ni atuteithie. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Ngai wi muiguatha na muhoreri. Reke tuikaranie nawe wira-ini uyu. Reke tuturanie nawe wira-ini uyu. Ni thengiu ni kuria guothe turutite kuria tugeretie. Ni thengiu Jesu kigongona kiama. Ni thengiu Ngai kigongona kia iguru ritwa riaku rirotugira. Ndahitha utungata uyu thakame-ini theru ya gaturume. Niwe ui kuria werekeirie. Ndingihota gutongoria andu aya utanjathite. Ndingihota kuhunjiria andu aya utahotithitie. Na ndihota gwika maundu maya ndi nyiki. Na tondu haria turorete ni haritaritu. Twetie roho, ndetie roho wa ugi. Ndetie roho wa umenyo na roho wa gukiririria kunene. Tondu wi Ngai njiguirira tha. Igwirira thuria ya tha. Igwirira atumia ya tha. Igwirira anake na airitu thona ciana nyinyi. Twi moko-ini maku. Ni thengiu ni gutuma tuingire kuguririo 20. Ibuku riri Mwathani niwe wanjariirie na mugambo. No kijira nirio riratuma bara cierahuke miena yothe na yumaga ruhuho. Ukijira na bara ciarira-ini no ikurituha. No ukijira niroka kwagiria maundu. Niroka kurwa ni ukite no niruite bare na nirikitie. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai. Ona ningirikirira ibuku ri nithaigua kuhumuka. Na ngaigua gikeno kingi. Reke turikiririe wega na thayu na gikeno giaku. Ndahitha utungata uyu thakame-ini theru ya gaturume. Ngiitikia wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ungikorwo wi hau na ni ukwenda kuruta sadaka yaku reke tuhoe. Ngai, andu aya ni marutaga indo ciao na ni marutite indo ciao na matinogaga no mathiaga na mbere na kuruta indo ciao. Ni thengiu ni tondu waya mahuthagira thimu yakwa paybill number Jehova na account number ya kanitha. Ni wira waku manyitagirira. Ringi ni tutengeraga tukahuma. Ringi ni ndengeraga ni bills no nduri wareka Jehova ngorwo ndi nja ya uhoro. Nduri wareka nyinamirira mundu wina mwiri na thakame wana mahuthira na njira ino na iri ingi na bills ciothe ikarihika. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni ndambararia wira wa moko mao. Jehova urathime minoga yao. Urathime thigino yao na ritwa riaku ritugire. Na kio kiugo giaku githie na mbere thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na Ngai ni gutuhotithia tuonane rucini thaa 11 nigetha tutindikange nayo mbere ya Jeremia tuigue uria Ngai witu atuhaririirie. Ngai amurathime na ndimwendete na wendo wa Mwathani.
na arĩa mũrathiĩ toro mũtigathiĩ toro na mathangania, nĩ tũtigithũkanĩtio na nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa moimaga iria-inĩ metuĩte atumia magoka kũrĩ arũme, metuĩte arũme magoka kũrĩ atumia. Inyuĩ mũrĩ irigĩre na nĩ tumĩte wanaini ũcio wa Saitani. Ngai aromakania maroho macio na Ngai arorũmĩrĩra mĩĩrĩ ĩno yanyu tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ũhoro wa spiritual spirits na wife spirits na husband spirits. Nĩ tũgũthiĩ tũrike mũno na aya andũ twahutĩtie nĩgetha ũtaũkwo nĩkĩ gĩtũmaga maroho maya moime kusimu moke gũkoma na atumia, moke gũkoma na athuri. Ihinda no rĩgũkinya na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. God bless you. Tuonana rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Na kũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oro makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.